Mbere Mwangi kuratuika ati horege maine na kuongerwo bodi kuri aria marakorwo maikĩtio ngoro gwatuika yukite thutha minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen gũkorwo akĩonekana gũkorwo agĩũkĩrĩra ikinya rĩa rũhonge rwa ũcirithania gũkorwo rũkĩrekereria arĩa marikĩtio ngono na cash bail ya mbeca nini. Mũndũ wĩtagwo Murkomen anakorwo akĩmũrĩka na mwĩkũĩrwo ũrĩa aikĩtio ngono kũrĩa mwena wa Gĩtengera gũgĩtuĩka atĩ nĩwe akorirwo akĩmundia mwaka na akorirwo agĩtharĩkĩra kũrĩa thibitarĩ wa Gĩtengera na akorirwo akĩrekereria cash bail ya ciringi 50 kũringana na Murkomen. Augire ici nĩ mbia nini mũno makĩria na akiuga nĩndetwo na rũhonge rwa ũcirithania no nginyagia rũkorwo rũkĩnyitanĩra na rũhonge rwa wathani nĩ gũtigĩrĩra law and order nĩ watho na kĩhoto nĩ akorwo ikĩrũmĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Maya mokĩte ũrĩrĩ kwatuĩka atĩ rũhonge rwa wathani rũkoretwo rũgĩtindĩka kĩndũ gĩtagwo cash bail ikorwo ikĩongererwo o ũndũ ũmwe na mbeca baribari ya arĩa marakorwo makĩenda kũrekererio ikorwo ikĩambatĩrio mũno makĩria igĩrĩra thirikari gũthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na arĩa marakorwo magĩtetia thirikari o ũndũ ũmwe na atongoria a mũng'ethanĩro o ũndũ ũmwe na ateteri a ihoto cia ũmũndũ. Maya mokĩte kwatuĩka atĩ Julai mweri 9 Kenya 111 maikĩtio ngono kũrĩa mwena wa Laikipia na makĩrekererio na bodi ya mũndũ ciringi 50,000. Ona gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa mwena wa Makandara arũrũngani 150 maikĩtio nĩ matwarĩtwo kũrĩa igoti rĩa kũrĩa mwena wa Makandara na makĩrekererio na cash bail ya ciringi 5,000 o mũndũ. Na o mũmbunge kũrĩa Manyata mweri 11 mweri wa Julai na ikĩtio ngono ayakorwo na mĩrũrũngano ya kũrĩa mũthĩ wa Sabasaba akĩrekererio kĩndũ gĩtagwo ciringi 300,000 cash bail kana kĩndũ gĩtagwo surety bond ya ciringi 1,000,000 na nĩ ũrĩ thutha wake gũkorwo aikarĩte thĩinĩ wa thero gwa thikũ 3 na mũndũ wĩtagwo Mũkũnji nĩ mũthuritu wa hakuhĩ wa deputy president wa hau gatene Rigathĩ wa Gachagua. Ona mũmbunge wa kũrĩa Naivasha Jane Kĩhara onake wikendi nĩ araikĩtio ngono na arakorwo akĩrekererio mũigana wa ciringi cash bail ya ciringi 50,000 na agomero nĩ thitango ciĩgemaine na ũcogeri mweri 8 watuĩka egũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩaria mĩario ĩrĩa kũratuĩka nĩ ũcogeri. Maya mothe kenda ikũmi ngathĩti no ĩrakorwo ĩkĩũria kĩnene kana ĩrathiĩ na mbere kwĩyũria kĩũria kana rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkũiga thĩinĩ wa kĩgeri-inĩ gĩkĩ kana thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo mũtego ũyũ kũrĩa kũratuĩka atĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũng'ethanĩra na arĩa kũratuĩka nĩ arĩa makoretwo makĩmetetia atongoria a mũng'ethanĩro ateteri a ihoto cia ũmũndũ o ũndũ ũmwe na arũrũngani arĩa makoretwo makĩmũrĩka thirikari ya Kenya Kwanza. Kĩũria kĩnene rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkorwo rũkĩrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri nĩ rũgũthingatithia watho. Ngathĩti ĩno ĩkoria kĩũria kĩu. Tũmũrĩke riboti ĩngĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ karatathi-inĩ ga gatatũ. Ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩ prove your contribution atĩ no nginyagia we uge itemi rĩaku rĩrĩa wanatema thĩinĩ wa kĩhiko hĩndĩ ĩrĩa kwatuĩka atĩ andũ erĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko mangĩenda gũkorwo magĩtigana. Ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkĩmũrĩka atĩ ona angĩkorwo kĩndũ gĩtagwo property kana ũhoro wĩgemaine na indo iria kũratuĩka ciĩgwatĩire nĩ mũthuri na mũtumia ciandĩkĩtwo nĩcio marĩ hamwe atĩ ti automatically kana to nginyagia kĩndũ gĩtagwo property ĩno ĩkorwo ĩkĩgayanio maita merĩ kũringana na mũcirithania Reuben Nyakundi ũrĩa arakorwo akĩmũrĩka cira ũyũ. Araugire no nginyagia o mũndũ mũtumia na mũthuri arĩ thĩinĩ wa kĩhiko onanie itemi rĩake arĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩake kĩrĩa atemire nĩguo makorwo makĩgwatĩra indo ici. Ngathĩti ĩyo ĩrakorwo ĩkĩmũrĩka atĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩhiko no nginyagia o mũndũ athiĩ kũrĩa igoti-inĩ akorwo akĩmũrĩka o mũndũ kĩrĩa mũndũ akorirwo akĩigĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mararĩ thĩinĩ wa kĩhiko kĩao. Ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkĩmũrĩka atĩ mũcirithania ũyũ aramũrĩka kĩndũ kĩegemaine na cira ũyũ ũrahandĩtwo nĩ mũndũ tũkũmwĩta Mr HMN na mũtumia wake IK kana EIK. Aya erĩ mahikanire mwaka wa 2015 na mwaka wa 2022 makĩbara kĩndũ gĩtagwo divorce nĩ ũhoro wĩgemaine na ndigano na aya erĩ mena ciana igĩrĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Mr HMN ũyũ nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ kũratuĩka nĩ athire agĩbaĩrwo kĩci kũrĩa igoti-inĩ akĩenda indo ciake ikorwo ikĩgayanio fairly gatagatĩ gake na mũtumia ũyũ warĩ wake. Gwatuĩka nyũmba ĩmwe kũrĩa mwena wa Bustani Gardens gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ũngĩ nĩ mũgũnda very prime kũrĩa mwena wa Kajiado Logosua na cira watũrĩgwo thĩinĩ wa igoti rĩa mũcirithania ũyũ. Kũratuĩka mũthuri ũyũ araugire atĩ mũgũnda ũyũ wake wa kũrĩa Bustani Gardens egwatire hĩndĩ ĩrĩa andĩkĩtwo wĩra athire akĩoya mortgage mwaka wa 2021 na nĩwe arakoretwo
akoretwo akirihira mugunda uyu kurumirira roni ruria akoretwo akioya one thengia wa korwo mugunda uyu kana garden ino ni yandikitwo ati ni mugunda wake mena mutumia wake na muthuri uyu arathi na mbere kuga ati na thengia wa mutumia wake gukorwo we ari mwandike wira gutire ciringi one mwe yake aigirire thiini wa mugunda uyu riu kuringana mucirani arakiuga ati kana kuringana muthuri uyu arathire ara produce document ciothe cia gukionania mushara wake o ndumu na mortgage iria ohete o ndumu na roni ruria akoretwo akiriha thiini wa kindi gitagwo mugunda uyu wikuria mwena Bustani Gardens na maya mothe kenda 10 mucirani uyu arathi na mbere guteterithia na kauga ati no nginyagia muthuri na mutumia he kindu giothe thiini wa kiko thengia okorwo ati ni kiandikitwo ni kia mutumia na muthuri no nginyagia muthuri na mutumia monanie o mundu itemi riake hari indo ici mbere ya cihuritwo kindi gitagwo ukorwo ikidivide gatagatĩ ga muthuri na mutumia. Murike riboti ya muthia thiini wa ngathĩti ĩno ya Daily Nation nĩ karatathi-inĩ ga kanana tuthie mwe kwa mwe nginya karatathi-inĩ ga kanana. Karatathi ga kanana karako akimurika ati ni ministry ya kĩndũ gĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ni very concerned kana ena kĩndũ gĩtagwo gũkorwo ikimurika ũhoro wĩgiĩ na atumia aingĩ gũkorwo makĩaga kuongithia ciana ciao. Ngathĩti ĩno ĩrakorwo ĩkiuga atĩ atumia 3 he atumia 10 matirakorwo makĩongithia ciana ciao thengia wa ciana ciao gũkorwo cirĩ nini mũno makĩria. Ndari kuma kule ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ cionanĩtie na kũringana na ndari cikuma kule ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kũratuĩka atumia arĩa matarakorwo makĩongithia ciana na marakorwo mũno magĩkĩrĩra gũkorwo makĩhe ciana ciao iria rĩa mũnyonyi nĩ ciongererekete na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana kuma mwaka wa 2022 nginya mwaka wa 2025 na gwatuĩka hau gabere ĩrarĩ gĩcunjĩ kĩa 42 rĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa 34 na kũringana PS ũyũ nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ni arakorwo agicakaya kĩndũ gĩagĩtwo ndeto na gũthiĩ na mbere na kuongerereka ũhoro wĩgiĩ atumia aingĩ kwaga kuongithia ciana ciao. Muthoni agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩmũrĩka ndeto na ũhoro wĩgiĩ na mawĩra marĩa kũratuĩka atĩ atumia aingĩ matihotaga kuongithia ciana ciao kumana na mawĩra o ũndũ ũmwe na andĩkani kwaga kũheana mweke ũcio kũrĩ atumia arĩa mahetwo ciana gũkorwo makĩongithia ciana ciao. Na Muthoni arathiĩ na mbere kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na ona karumu karĩa atumia mabatiĩ gũthiĩ kana gũthiĩ gũkorwo makĩongithia ciana nĩ wetagwo lactation rooms. Gwatuĩka kũingĩ gũtirĩ orĩrĩ gwatuĩka andĩkani nao matirahe kanya atumia arĩa nao mahetwo ciana gũkorwo makĩongithia ciana ciao. Na kũringana PS wa ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ Muthoni wa Mũriũki arathiĩ na mbere kuga atĩ ndeto ĩgĩmaina kuongithia mwana nĩ ndeto njega mũno makĩria kuona hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ ahotaga gũkombũndĩra mwana wake wega o ũndũ ũmwe nĩ iria rĩkorwo na nutritional aspect kana kĩndũ kĩgemaine na gũtigĩrĩra atĩ mwana nĩ arakorwo akĩrũa na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kĩrĩa gĩtagwo infection kĩheri ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩgomera ciana. Muthoni akiuga atĩ nĩ wega mũtumia gũkorwo akĩongithia mwana na maya mokĩte rũhonge rwa ciana rwa UNICEF thĩinĩ wa thĩ rũrakorwo naguo rũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na kuongithia ciana na makiuga atĩ mwana nĩ abatiĩ kuongithia mĩeri 6 ya mbere atakũheo kĩndũ o gĩothe. Kũratuĩka ndeto na rĩu thikũ ici nĩ irathiĩ mũgarũ kuona andũ aingĩ nĩ mara introduce kĩndũ gĩtwo irio gatene gũkĩra mĩeri ĩrĩa mathĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũratuĩka ndeto rĩu nĩ ũgwati na rĩu ministry ya kĩrĩa gĩtagwo ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩna wagagu kumana na wongerereku ũyũ o rĩu gũtuĩka atĩ kĩndũ gĩtagwo malnutrition nĩ ĩthiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na ciana gũkorwo ikĩgomera nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Mary Muthoni athiĩ gũthingata atumia arĩa mena ciana matigĩrĩre nĩ mogithia ciana ciao mĩeri 6 ya mbere. Tũkĩre ngathĩti ya Taifa Leo. Moto FM newspaper review. Na nĩ ngatho reke tũhũgũkĩre ngathĩti ya Taifa Leo. Ngathĩti ya Taifa Leo karatathi-inĩ ka mbere na rũgano rũrĩa rũratambũrũkio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga kila serikali na umbwa kali wake kana o thirikari nĩ ĩkoragwo na ngui yayo ya gũkorwo ĩkĩruta wĩra. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra ndeto ĩno na gĩtũmi kĩnene kĩa ngathĩti ĩno gũkorwo ĩgĩkĩra rũgano rũrũ ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya kuma mwaka wa 1978 gũkũ ũguo nginyagia mũthĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩrĩire atongoria othe ana arĩa makoretwo mathamakĩte gũkũ bũrũri-inĩ ikereka-inĩ rĩa gũkorwo magĩtongoria meta president. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra rũgano rũrũ
iratamburukia neka ugati kuma kana kure mwaka wa 2022 kuma riria President William Ruto oire matamu ma utongoria ni akorirwo akinina gikundi giathondeketwo rungu rwa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na kiria kioikaine ta SSU na kiria giakirikanaga ati nikio kiahuthikaga uhoro wigimainie na njuragano na maundu mangĩ matiganĩte. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra nĩ rauga atĩ rĩu nake nĩ akoretwo akĩorotwo nĩ ũrĩa warĩ Deputy President mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na kũrĩa akoretwo akĩmuorota gũkorwo ena gĩkundi kĩrĩa kĩoĩkaine ta 101 na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩhara kana gĩgĩthararia kana gukorwo gikinyita andu migwate na maundu mangĩ matiganĩte. No ngathĩti ĩno ĩgĩkagĩrĩra rugano rũrũ nĩ ĩrekĩrĩra kuga kũrĩ mwaka wa 1978 rugano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo karatathi-inĩ gaka ga mbere na ga kerĩ na nginyagia mwaka wa 2002 Daniel Toroitich Arap Moi na ũrĩa warĩ president wa kerĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ arĩ na kikosi kĩoĩkaine ta special branch. Igathĩti rĩrĩ rĩgekĩrĩra kuma mwaka wa 2010 kana mwaka wa 2002 nginyagia mwaka wa 2013 the former president Emilio Mwai Kibaki ni akorirwo ena kindu gigwitwo grupu ya maafitha yoikaine ta kwekwe kana kwekwe na flying squad mwaka wa 2013 nginyagia mwaka wa 2022 rungu rwa utongoria wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni kwari na kikosi kioikaine ta special service na ngathĩti ĩno ĩgekĩrĩra nekuga mwaka wa 2002 nginyagia muthenya wa umuthi kwina kikosi kioikaine ta 101 ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo na ĩgatamburũkio na njĩra nene karatathi-inĩ gaka ka mbere na ĩgekĩrĩrwo karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ndeto ĩrareganwo nayo gũkĩrĩkana atĩ gũtirĩ na kikosi ta gĩkĩ kĩoĩkaine ta 101 kũringana na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Igathĩti rĩrĩ rĩgĩkĩrĩra ndeto ĩno na ĩgatambũrũkio na ĩgekĩrĩrwo na njĩra nene no ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ kila serikali hubuni kikosi chake haramu. Nĩ ngathĩti ĩno ĩkĩrĩire na ĩgatambũrũkia rũgano rwa kuma mwaka wa 1978 miaka ĩyo yothe nginyagia mwaka kana mweri kana muthenya wa umuthi. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ gaka ka mbere iratũtwara o karatathi-inĩ oro gaka ga kerĩ na nĩ rũgano rwĩkĩrĩirwo na kwĩrĩkana atĩ rĩu Deputy President mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki Kithure amevuruma vikali na kũruruma gwake kurambika bara kana uhoro wigimainie na uthimani wa icoka gicigo-inĩ kia Mount Kenya gatagati gake na ũrĩa warĩ Deputy President wa hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩra nĩ rauga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki Kithure nĩ akoretwo akĩorota mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua uhoro wigimainie na kuga atĩ nĩwe ũrahũthĩka na njĩra nene gũkorwo akĩmũimithia gĩtĩo ona ningĩ gũkorwo agĩbanga mĩrũrũngano thĩinĩ wa gĩcigo kia Mount Kenya na kuga atĩ thirikari yahũthĩria mũigana wa ciringi mirioni 60 harĩ ũhoro wĩgimainie na gũbanga kĩndũ gĩgwĩtwo wanangĩku ũrĩa wakorirwo ũkĩonekana hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ndeto ĩrĩa ĩkũmithĩtio na ĩgakũmithio na njĩra nene mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki Kithure akĩorota mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũthũkia rĩtwa rĩa bũrũri wa Kenya rĩrĩa arĩ icera-inĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika akĩaria ekũndũ gũgwĩtwo Boston. Ndeto ĩno ĩgekĩrĩrwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ gaka ga kerĩ ĩrathiĩ na mbere na kwambia kũrehe kĩndũ gĩgwĩtwo mbica njerũ ĩgĩmainie na ũtindĩki wa ndama cia kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Tũgĩtigana na rũgano rũrũ rũrĩa rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ rumagana o kuma karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũhoro wĩgĩmainie na IEBC kana rũhonge rwerũ rwa kũnyabara ithurano gũkũ bũrũri-inĩ kana rwa mĩhaka rwa IEBC. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩra na ĩkauga atĩ metereire o kũhũrwo kĩrore nĩ speaker wa bunge uhoro wĩgĩmainie na constituencies mũgwanja iria igũbatara gũkorwo ikĩgĩa na ithurano inini. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga maitho mothe rĩu merekeire bunge oro rĩrĩ rũhonge rwa IEBC na rũrĩa rwakorirwo makĩoya matamu ma ũtongoria mweri-inĩ ũyũ magĩkorwo magĩgĩtarĩrio ũhoro wĩgĩmainie na ithurano nini iria cioĩkaine ta by elections na ruga ya kĩng'eno na iria igũkorwo igĩkĩhanĩka. Nĩ matũra marĩkũ maya matanyĩte gũkorwo mena by election? Itũra rĩa kũndũ gũgwĩtwo Ugenya
Kasipul kundu gugwitwo Banisha, Magarini, Malava ona ningi kundu gugwitwo Mbere. Ngathĩti no ĩgĩkĩranĩra uga atĩ kwĩna icigo cia ũmbunge gwa kahinda gaka ikoretwo itarĩ na atongoria gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ, oro rĩrĩ gũtararĩ na rũhonge rwa IEBC, noguo nĩ kuga atĩ kũrarĩ na ũritũ wa gũkorwo gũgĩkithio ithurano thĩinĩ wa matũra maya. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo na ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ gaka ga gatatũ, no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria na kuga atĩ rũhonge rũrũ rwa IEBC kũhĩtũkĩra mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno na nĩwe Erastus Ethekon athiĩte na mbere na kuga atĩ etereire tu o thaĩri kana kũhũrwo kĩrore kwa icigo ici kwĩrĩkana atĩ nĩ ũtheri kuona atĩ iratathi rĩrĩa rĩakoretwo rĩandĩkĩtwo hau kabere nĩ rĩhĩtũkĩtwo nĩ mahinda na rĩu rĩgũkorwo rĩgĩbatara kwandĩkwo werũ nĩ speaker wa bunge na nĩwe Moses Masika Wetangula. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩra nĩ ĩrauga atĩ nĩ meharĩirie na magethagathaga gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wĩgĩmainie na ithurano ici nĩ ciakorwo igĩkĩhanĩka. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra no etereire gwĩkĩrwo thaĩri gwa kĩndũ gĩgwĩtwo gĩcigo kĩa kana ũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩtanya gũkorwo gĩkĩhanĩka rungu rwa kamĩtĩ ĩno kũrĩa mwena wa Rift Valley. Ndeto ĩno ĩkĩrĩirwo na ĩgatambũrũkio na njĩra nene mũno makĩria karatathi-inĩ gaka ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgĩmainie na mwĩkũĩrwo mũnene wa njũragano thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta na ũrĩa ũkĩũĩkaine ta Kennedy Kalombote rĩu nĩ arĩkĩtie gũikio ngono. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kana ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria nĩ atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere ũhoro wĩgĩmainie na njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta. Ngathĩti ĩno ĩgĩkĩrĩra na ĩkauga atĩ nĩ njũragano igĩrĩ na iria cihanĩkĩte gwa kahinda ka mĩeri oro ĩtano tu, ĩgĩthiĩ na mbere na kũgucĩrĩria ciũria nyingĩ mũno makĩria harĩ ũhoro wĩgĩmainie nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ. Ndeto ĩno ĩratũhingĩra ngathĩti karatathi-inĩ ga gatatũ na ĩgatumagaria o nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ kuma mũthia kũrerĩkana atĩ rĩu kĩrabu kĩa Arsenal gĩkoretwo gĩkĩrĩa matigio ma kĩrabu gĩa Chelsea rĩrĩa makorwo magĩte athaki na Arsenal makoretwo makĩmongania. Ngathĩti ĩno ĩrekĩrĩra na ĩkauga nĩ ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrehe warĩ mwarĩ ũhoro wĩgĩmainie na nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩgucĩrĩria kĩrabu kĩa Arsenal kuoya imwana cia kĩrabu gĩa Chelsea rĩrĩa makorwo makĩrekererio nĩ timu ĩno. Ũũ nĩ thutha wa kĩrabu gĩkĩ gũkorwo kĩandĩkithĩtie mũguĩmi kana mũthaki wa karaĩ ga keheri mũndũ ũgwĩtwo William, ĩgacoka ĩkandĩkithia mũndũ ũgwĩtwo Jorginho, ĩkandĩkithia Raheem Sterling, mũndũ ũgwĩtwo Kai Havertz no ũrĩa gwa kahinda gaka no aratungatĩra timu ĩno, na mũndũ ũgwĩtwo Kepa Arrizabalaga ũrĩa nake ũrandĩkithirio o kĩmera-inĩ oro gĩkĩ, na thutha ũcio rĩu nĩ marĩkĩtie kwandĩkithia mũthaki wa kana mũthaki ũgwĩtwo Madueke na ũrĩa ũrakoretwo akĩrehe ũregani mũnene mũno makĩria harĩ timu ĩno ya Arsenal. Mashabiki makĩmũrega no ona kũrĩ ũguo gũtiramenyekana nĩkĩ kĩrakenirie kocha wa kĩrabu gĩkĩ mũndũ ũgwĩtwo Mikel Arteta ũhoro wĩgĩmainie na kwandĩkithia mũndũ ũgwĩtwo Madueke. Ndeto ĩno ĩgĩkĩrĩrwo nĩ atĩ ona thengia wa gũkorwo kwĩna thigithigi ĩgĩmainie na wandĩkithia wa mũguĩmi wa bao kĩrabu-inĩ gĩa Sporting Lisbon gũthiĩ kĩrabu-inĩ kĩa Arsenal, ndeto ĩno yahota gũkorwo ĩgĩkinya gatiritiri thutha wa mathaa ta 47 mokĩte. Hihi mũthaki wahota gũkorwo akĩandĩkithio na kũnyitanĩra na imwana cia Arsenal kũrĩa Singapore kũrĩa mathiĩte meharĩrĩria-inĩ ma kwambĩrĩria kĩmera kĩerũ. Ndeto ĩno ĩgatũhingĩra ngathĩti-inĩ nĩ kanya gako ga gũtema itemi nĩ rũgano rwĩ kwa igwa rwa kũhutia gũkũ nĩ kwa Muoroto FM, mũgambo nĩ wama, thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, gũtwĩhoka ona ningĩ gũtwĩtĩkia mũno makĩria. Muoroto FM, gucia gĩtĩ tũkũhe